Biashara nĩcio mũnyiginyigi wa ũtonga wa bũrũri gũtekũmakania biashara nene na biashara nini wa mũthingi arĩ o mũndũ anyitĩrĩre harĩa harĩ hake. Thoko-inĩ ya mĩarĩro ya reri nĩkuo tũcemanĩtie na Hegara Wanjikũ ũrĩa nĩ mwendia wa waru, mbembe, makara na itũngũrũ. Wĩra ũyũ ndawambirie ta mĩaka 2 mĩhĩtũku na nĩ thutha tondũ mawĩra ma kwandĩkwo matironekana mũno, ona ndĩ o mwĩthĩ ngĩthura kũruta wĩra ũyũ tondũ ndoka haha ndahorania 10 rĩa mbembe, 10 rĩa gĩtũngũrũ, 10 rĩa waru, hwainĩ ndacionganĩrĩria cigakorwo ciĩ mbeca ingĩhe ciana kĩndũ. Wanjikũ atũtarĩirie ambĩrĩirie wĩra ũyũ thutha wake gwetha mawĩra matiganĩte kwa ihinda ĩndĩ makĩaga, harĩa ihinda-inĩ rĩrĩ ararĩa matunda ma matua make. Wĩra wa makara, yes, wĩ gĩko ona ũkĩinũka hwainĩ ũkoragwo wĩna gĩko biũ biũ, no nĩ kaba kũruta guo handũ ha gũikara o ũguo. Mbeũ njĩthĩ, you wake up, weruta wĩra o ũrĩa we ũrĩona, tiga kũcagũra, ndũgatindanĩre na certificate iria ũhetwo, weruta wĩra. Nĩ wĩra ũrĩa augĩte nĩ ũmũhotithagia kũhingia mabataro make ma mũciĩ hamwe na gũthomithia ciana ciake ũnyitanĩri-inĩ na mũthuri wake. Wĩra ũyũ nĩguo ũndeithagia, nĩguo ũndĩhagĩra bills ciothe cia nyũmba, nĩguo ũthomithagĩria ciana, nĩ mwega na nĩkĩo ndokaga. O ta mawĩra mangĩ atarĩirie wĩra ũyũ nĩ ũrĩ moritũ maguo, akĩũria ahũri a biacara kũhotaga kũiyũkia agũri othe o ũrĩa mũndũ oka atariĩ. Challenges nĩ nyingĩ, ta rĩu uchumi ũhana ũũ, wĩra wĩ down kiasi, na obvious biacara-inĩ ndwagaga challenges, customer nĩ okire rĩmwe nĩ agwĩkĩrithirie waru coka akwĩra aca ndikwenda. Challenges nĩ nyingĩ. Ũndũ ũrĩa mwega wĩ mũndũ wa biacara nĩ kwamba ũkaiga attitudes kando, tondũ ũrĩcemanagia na andũ a mĩhĩrĩga yothe, we ũka assume hatirĩ ũndũ wathiĩ na mbere. Augĩte nĩ mũira wa kenyũ na kenyũ cioyanagĩra nda, kuona onganĩrĩria ciringi na ĩngĩ nĩ ahotaga gwĩka ũndũ mũnene. Mbia, ona mbia ũgĩcokanĩrĩria gũtirĩ hĩndĩ ũrĩthiĩ ũcemanie na mbia nyingĩ o rĩmwe, no nginya ĩrĩ bidi ũcokanĩrĩrie kanini na kanini na kanini na kanini nginya cikinyanĩre iria ũrabatara cia mabataro, na nĩkĩo kenyũ na kenyũ cioyanagĩra nda. Handũ-inĩ ha Inooro TV tabarĩra-inĩ ya kenyũ na kenyũ kuma thoko-inĩ ya mĩarĩro ya reri taũni-inĩ ya Moro, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna.